Mheshimiwa Rais, ni wakati wa kuandaa bendera ya kirais na bendera iliyo fahari ya kituo cha anga cha Wajir. O mwaka o mwaka hĩndĩ ya mambũra ma jamhuri, mũtongoria wa bũrũri nĩ athukagĩra kambĩ ya jeshi kana gĩkundi gĩa kĩmbirarũ bendera ya gũgĩkũrana na ĩrĩa ĩrĩgĩtongoragia. Na ũmũthĩ uma mũthenya wa kambĩ ya kĩmbirarũ ya Wajir gũtugwo na igongona rĩrĩ rĩrĩa rĩkũrĩkanaga ta Trooping of Colours. Igongona rĩrĩ rĩtabanagio na ũbacĩrĩru wa gĩkĩro kĩa igũrũ, kuonania ũritũ ũrĩa bendera ya gĩkundi ĩkuagwo naguo, kuona bendera ya gĩkundi kana ya kambĩ ya jeshi ĩngĩũra, ona gĩkundi kĩu no kĩninwo kaimana kana kambĩ ĩyo ĩhingwo. Zitakapoandaliwa bendera, wanangoma hawa huunda dhabahu la kidini, hutumia ala zao za mziki. Wa mbere nĩ kũharĩrĩria harĩa igongona rĩrĩ rĩgũtabanĩrio nĩguo gũtigĩrĩra hatirĩ ũndũ wa hĩngĩcana. Nacio bendera iria ikũrugũrĩrio kambĩ ĩyo ciatandaiyo, bendera ĩmwe ĩrĩ ya kambĩ nayo bendera ĩrĩa ĩngĩ ĩrĩ ya kũrũgamĩrĩra mũtongoria wa bũrũri. Your Grace, Your Lordship, and the Deputy Chief Kadhi. Thutha wa mũtongoria wa bũrũri na anene a mbirarũ kũrũgama mbere ya bendera ici, atongoria a kĩndini macihoera na macirathima irĩ ta kĩmũrĩ kĩrĩa kĩrĩtongoragia kambĩ ĩno na mbirarũ iria irĩmĩhũthagĩra. Thutha wa mahoya, maabithaa ya gĩkĩro kĩa meja na arĩa marĩ na ũmenyo mũnene wa kambĩ ĩno moya bendera ici na gũcinengera mũtongoria wa bũrũri nĩguo acinengere anene a mbirarũ a kambĩ ĩno. Mũgarũ na President Uhuru Kenyatta ũrĩa wekagĩra mathaga ma kĩmbirarũ hĩndĩ ya igongona ta rĩrĩ, President Ruto egwĩkĩrĩte nguo cia raia. Bendera hii na kupeana heshima yake kwa bendera hii. Igongona rĩrĩ rĩkoragwo arĩ gatũrũ ga kũũmbwo na gũkũranwo gwa gĩkundi kĩa mbirarũ, na bendera ĩno nĩyo ĩrĩrirũkaga harĩa gĩkundi gĩkĩ kĩrĩkoragwo. Asante sana Mheshimiwa Rais kwa kuweza kutukabidhi bendera tutakazotumia kila wakati. Kambĩ ĩno ĩkoragwo ĩrĩ rungu rwa mbirarũ cia rĩera-inĩ na ĩhũthĩkaga gũthara maabithaa a mbirarũ arĩa mekora marigicĩirio nĩ thũ, ũndũ ũmwe na kũhonokania, na no ĩhũthĩke gũtabania birigiceni cia gĩkĩro kĩa igũrũ mũno cia kĩmbirarũ. Wanajeshi hawa wanaondoka moja kwa moja. Thengia ya igongona rĩrĩ rĩa kũrugũrio gwa bendera nĩ kuma na monanio mangĩ ma kĩmbirarũ, kuma mbirarũ igĩthoitha nginyagia ndege cia kĩmbirarũ ikĩhũra mĩnduru rĩera-inĩ. Tuwape makofi marubani wetu kwa ujumbe spesheli kwa taifa letu, na pia niombe tuweze kuwapongeza marubani wetu mashujaa kwa kazi nzuri wanayofanya kuhakikisha kwamba taifa letu liko salama.